Nja ya wabici cia ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, anake aya kuma Githunguri kaunti ya Kiambu marokire kuheana uriri wa ICU kuri thirikari ya kaunti. Twanjiriirie na kuria gwitu Kiambu, twaheirwo itanda ingĩ 100, tugicoka Lamu kaunti tukiheo itanda ingĩ 100, na riu muthenya wa umuthi twi guku kwa ngavana Mwangi wa Iria guku Murang'a, tondu nake ni ugite no ende ku associate na timu ino ya Githunguri Kiambu, na nigetha tuhote kumuteithiriria ku equip the new ICU hospital iyo arathondekire. Maugite makoretwo makiamukira uteithio kuma kuri honge itiganite cia thirikari niguo kwambatiria ikiro na ukinyaniru wa mariri maya. Ni tukoretwo twina engineers akuria gwitagwo Numerical Machining Complex kuria Nairobi, na ni matuteithiriirie ku develop gitanda kiria nginya gigakinya standards iyo kina yo thaa ici, ati undu gitanda kiria no kiendio guku bururi-ini ona nja wa bururi. Na kuona riu ni marikitie kwamukira maratathi mothe ma ukinyaniru wa uthondeki wa indo, riu waki wa mariri 500 maria president athanire maheo kandarathi ya guthondeka ugitanywo kwambiriria kiumia giukite, na kuria andu ethi angi makugunika na wira ucio. Makwambia andu 65 no ni turatanya kuongerera ayuthi tungiona mawira maingi o toguo tariu twa receive order nge haha ya itanda 100, na ni ngwenda gu promise bwana CC ati ni tukumiti deadline iria gutuhe tena turatiriniirwo kuria Numerical Machining Complex, so kuma keri guthie na mbere nitukuhota kwambiriria itanda cia president itanda 500, na tucoke tuthondeke cia counties aria matusupportete itanda 500 tukuya kahinda ka mweri umwe na nuthu. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rimwe gatagati ka ingi iria riu cihete andu ethi wira wa gwaka mariri 100, thirikari ingi cia kaunti cikiurio gwika guo ari njira ya kwambatiria biacara ya indo iria cithondekeirwo guku bururi-ini. Ni ngucokeria president witu ngatho tondu ni ahete youth ino support muno, ni amagurire itanda 500 na ithuĩ ni twamagurire 100, na no nyende kuria counties iria ingi riu tuge uria tweragwo Buy Kenya Build Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.